Icigo-inĩ itiganĩte cia mũtitũ wa Mbaũ, komanda wa rũhonge rwa maabitha kũrangĩra mũtitũ Alex Lemakoko akoretwo agĩthiũrũrũka kũrora na gũtigĩrĩra watho wa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ na kĩharĩro nĩ ũrang'ethanĩrwo naguo. Narĩ mũtitũ-inĩ wa Longoman ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Narok na Nakuru nĩrĩa acemanirie na ngari ĩno ĩkuĩte mbaũ iria irekwo irutirwo mũtitũ-inĩ ũcio gũtarĩ na marũa ma kuonania atĩ marutĩte wĩra ũyũ mena rũtha. Which we believe was stolen from Longoman Forest Station, mainly cypress material. Ndereba wa ngari ĩno nĩ aikĩtio ngono, no Lemakoko oigĩte nĩguo kũhukia mũtugo ũyũ kaimana nĩ mambĩrĩirie gwethana na arĩa maheanaga wĩra wa ũtemi wa mĩtĩ matarĩ na marũa, wĩra ũrĩa kaingĩ marauga ũrutagwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. There are a number of youths available in the villages and at homes, and they are normally quite active, meaning that the threat level for forest resources is considerably going to be increased. Oho nĩ magathĩrĩirie ũrĩa arĩa makuhĩrĩirie mĩtitũ makoretwo magĩteithĩrĩria maabitha rũhonge rũrũ kũhĩtana na arĩa maragarara watho ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũtemi wa mĩtĩ ũcoke thĩ. I also want to call upon our stakeholders, particularly communities, to work with our officers and ensure that they support conservation agenda. Icigo ciothe cia mĩtitũ kũrĩa ũtemi wa mĩtĩ ũrathiĩ na mbere, rũhonge rũrũ rugĩte nĩ rũrongerera maabitha arĩa mekũrũgamia ona arĩa marathiĩ kũrĩithia kuo matetĩkĩrĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.